Muingi kuma matura ngurani gicigo bunge-ini gia Kinangop kaunti-ini ya Nyandarua maugite makoretwo matigitwo na thutha hari tabarĩra nyingĩ cia ũkũria mukwa gutambirio thitima barabara imwe gukorwo ikihotomia ukui wa hamwe na wagi wa maĩ nĩ mamwe ma motangĩko na marĩa makoretwo na mukwa ihinda iraya makiria. Mĩciĩ itũ twahũthĩra kanyitĩra na hĩndĩ ĩrĩa twahũthĩra kanyitĩra maũndũ macio nĩ maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ ihinda tondũ na ciana citũ nĩ ikoragwo maitho nĩ ũndũ wa ndogo ya kanyitĩra. Rĩu koguo na andũ arĩa ndĩrona makĩgerageria hanini nĩ arĩa mena cora. Wadi-inĩ ya Nyakĩo na makĩria matũra-inĩ ma Rwanyambo na Njogu-inĩ nĩ kũmwe aikari mathĩnĩkĩte ihinda iraya amu ũtambia wa thitima mwena ũcio ndũkoretwo ũrĩ na waragania kuona kwĩna transformer ĩkoretwo ĩkĩguna andũ atarĩ arĩa aingĩ magĩcũngĩrio gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩikara nduma-inĩ. Gũkũ MP witũ kũrĩa kĩremire wĩra rĩ tũkũhe andũ a wendi mwega tarũ mbeca gũkũ nĩ ikĩheanagwo moke matũteithie itũra rĩrĩ itũ rĩa Nyakĩo rĩgĩe thitima nĩgetha andũ aitũ matige kuona kanyitĩra tarũ ciana citũ gũkũ guothe gũkorwo na gũkũ matũramona na kanyitĩra na maguta matawa na matiragũrĩka. Nĩ tũkũmaka mũno tuona kwĩna transformer ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũmwe na ĩrĩ mita ta 600 kuma harĩa tũrĩ na tũtikoretwo tũcambazĩirwo thitima. MP witũ atũteithĩrĩrie nĩgetha kũgĩe na maximization tũhote kũhũthĩra transformer iria itũkuhĩrĩirie. Nĩ tũrĩ na itũra rĩtagwo Eronino rĩna transformer ĩrahũthĩrwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ tũrĩ na transformer ĩngĩ itũra rĩa Njogu-inĩ ona ĩrahũthĩrwo no mũndũ ũmwe. Koguo nĩ tũkwĩhoya na nĩ tũngĩũria tũtuĩke ona ithuĩ agũkinyĩrwo na nĩgetha tũrĩtuĩka a kũingĩra Millennium 2030 tũhana ta andũ arĩa angĩ a Kenya. Ona gũkĩrĩ oro ũguo nĩ morĩtie atongoria mwena ũcio mahũndũke matũra-inĩ muoroto arĩ ũrĩa wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathikĩrĩria tabarĩra cia ũkũria na iria aikari aya marakorwo makĩbatara mũno ihinda-inĩ rĩrĩ. Na rekei ndĩmwĩre andũ aitũ Nyandarua ĩno itũ ici nĩ kabici tũrĩ ma waru tũrĩ ma ng'ombe tũrĩ magairia na ũrakora kabici ta ici ciao ũtina mũndũ ũngĩgũra ndinangĩtio guohe ng'ombe tondũ nginya tũtirakora maĩ twĩ cukuru twĩ ciana rĩu tũrĩ mĩaka 60 tũtirĩ tuona maĩ kwana mũtũhe maĩ mũteithie kwana tũngĩruta maĩ tũkorwo tũrĩ na ũthii wa na mbere itũra rĩrĩ ritũ rĩa Rwanyambo. Nĩ twamwĩhoya ithuĩ andũ a Rwanyambo mũtũhe thitima mũtũhe maĩ no ithuĩ tũgĩe na maendeleo tũthiĩ na mbere matũra mangĩ tũiguaga gũkũ. Ihinda-inĩ ro rĩu mũtugo wa amwe atongoria kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa makoretwo makiuna kĩhoto kĩa mũikia wa kura thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ amwe atongoria kuona kwĩna atongoria makoretwo makiuga hĩndĩ ya gĩthurano yakorwo ĩgĩkinya magakorwo makĩhũthĩra mbeca nĩguo gũkorwo makĩona kura kũrĩa aikia kura kaunti ĩno ũndũ ũrĩa ũkũrĩirwo na njĩra nene gũkũ naguo mũingĩ ũkĩũrio ũkorwo ũkĩhũgana na atongoria mũhĩrĩga ta ũyũ. Matũkũya maingĩ mũno tondũ wa ũtongoria wa Nyandarua ĩno itũ tondũ he mũcemanio ndaiguire ũrarĩ na atongoria a Nyandarua macemanĩtie atĩ ndaiguire anake arĩa twathurire tũkĩmatwara mbunge ya county angĩ National Assembly atĩ maraugire andũ a Nyandarua matiendaga maendeleo bata nĩ ũkorwo wĩbangĩte na mbeca na ikĩo ũrona MCA aitũ twathurire wona MP atwathurire governor atwathurire othe nĩ mbeca maracokanĩrĩria cia gĩthurano hĩndĩ ĩngĩ atĩ makahota kũgũra Wanjikũ witũ wa Nyandarua atĩ maugire Wanjikũ akahike atĩ Wanjikũ nĩ amagire mũno rĩu atigire gĩtango. Gĩkũyũ TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ.